Itũũra-inĩ rĩa Rũthiru-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambu nĩkuo kũhithũkĩtio mĩthogoto ya bangi 2000 na indo ingĩ iria ihũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa bangi ta ũrĩa Anthony Kariuki cibũ wa Rĩabai aratarĩria. Nĩ tũrarĩ na information kana nĩ twahetwo kaũndũ gakoniĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Rũthirũ-inĩ rĩa mũtumia ũrendia bangi, na nĩguo njĩtire arĩa tũkoragwo nao aya ũrona haha macibũ, na nĩ tũhotire gũka gũkũ na twakora mũirĩtu na twahota kũnyita mĩthogoto 2000 ya bangi. Tuonaga nduthi gũkũ cigĩũka na tũtimenyaga kĩrĩa maraiyĩra, tũgeciria no moka kũnyua. Ndĩracoka kũigua atĩ mokaga kũiyĩra matware gĩthogoro, ĩrĩa ĩngĩ ĩkauma gĩthogoro ĩgoka gũkũ na gĩthogoro itoĩ. Bangi ndamĩona ũmũthĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ndĩna mĩaka 60. Amwe a aikari makiuga kwa ihinda makoretwo magĩcaĩra ciana nini ũrĩa cianangĩtwo nĩ ũhũthĩri wa bangi makĩria arutwo a thukuru ũmwe wa kothi cia moko ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩu. Nĩ tũrĩragĩra Ngai nĩ ũndũ wa boy child, ona airĩtu ta amba ũtigane nao ta maige kando onokorwo nĩ maranyua. Boy child nĩ mwana wĩ bata mũno tondũ nĩwe ũkuĩte mbegũ nĩma. Mwana ũcio atuĩka kĩgugua-rĩ, rũciũ rwitũ rwĩhanaga kũrĩ. Arutwo amwe makĩrĩkana makoretwo nginya makĩendia indo imwe cia nyũmba iria makomboreirwo nĩ aciari ao nĩguo mahote gũtũngania mbeca cia kũgũra mĩthogoto ya bangi. Tũtũrĩte na maithori igũrũ rĩa ciana citũ ũrĩa ithũkĩte nĩ kũnyua bangi, makĩria we wĩ mũciari ũrehinyĩrĩria atĩ nĩ mwana ũrarehe cukuru, ũkehinyĩrĩria kũmũrĩhĩra nyũmba, kũmũheaga gĩa kũrĩa, ũkarĩha school fees, na finally ciana icio ti gũthoma irathoma, mbeca icio ona maranyua bangi makaga nginya gĩa kũrĩa, makanyitaga nginya indo cia nyũmba, ũrĩrĩ makendia, meko makomage thĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Kiambu Francis Njomo augĩte mbara ya kũhukia wendia wa bangi no ĩgũthiĩ na mbere na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana egũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Vile vile tumepata makaratasi ambayo inatumika kuroll ile bangi, mabeseni ambayo pia huwa yanawekwa hiyo bangi, magunia na vile vile tukapata hata bangi nyingine ambayo haikuwa imeroliwa takribani kilo 100.3. Mwĩkũĩrwo wa thũgũrĩ ĩno ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Kiambu ritana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kũheana riboti kũrĩ maabitha a borithi nĩguo thũgũrĩ ĩyo ĩhukio kaimana. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya kũrĩ andũ aya Rũthirũ-inĩ gwitũ nĩ haha na ngera bara ĩno mũthenya, na ndirĩ ndakora mũndũ ona ũmwe na nĩ haha nĩ maraigua ũrĩ wanjĩra ũhoro wa mũtumia ũrĩkũ. Ona information ĩyo ndamĩruta kũraihu mũno, tindamĩruta gũkũ Rũthirũ-inĩ, nderĩrwo Kiambu, na nĩkĩo twahota gwĩta aya twĩ nao na twahota kũnyita bangi ĩrĩkũ. Itũũra rĩrĩ matirutaga wĩra, nĩ maregire wĩra. Haya, mendaga kũnyua bangi, wamera mahe wĩra ona wa mĩako, wĩra matingi marutaga mũthenya ũcio, wamarĩha makamba kũnyua mbia ici igathira. Njohi na bangi nĩ cithũkĩtie kĩ itũũra rĩrĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.